DJJ 254 Gatunda's finest. I'm telling you. Chonjo na turika ni rwa warashi James. Na mondo igatirira atenaitwa Karo Newcomer, please nisaidie kujua hii song ni ya nani, mwalimu agithomithia nani no kana ndendagia Ha? Nari robota ro Alekolo. rwarire turoreka rwa chege Oh, jaga nugu. eni nari robota ro nari ko je imago je ino gya ta gutwethera rwimbo ru kuria ruri je ni gya ta gutwethera kuria ruri niguo etagwo jege Etagwo jaga nugu. ndio cio ndio gahota riu inä karwimbo kau by the way na ndiä kana nä ruo acarie cia nä ruo rå Etagwo atia? nä wä acio ä tagwo guo Rwimbo nä rwimbo. rwimbo no itå rä a rwä tagwo kana nä ruo rå rå Nä ruo rå. Eni. Aroro koinera Nyandarua maguru nä ruo rå nanga mbuti kuharukia komo Nä ruo rå. Ethukuru gwitũ nĩ niĩ ndatongaragia Eni ndo iyo. Ethukuru gwitũ nĩ niĩ ndatongaragia gũcora hitie na ya ona mwarimũ nĩ oyũguo gũcora hitie na ya ona mwarimũ nĩ oyũguo atia nä Karo ona rĩngĩ mwarimũ anjũririe atĩrĩrĩ wacora hitie na hĩa ũrwona hitie na hĩa na niĩ ngĩmwĩra atĩrĩ makĩra ndainũka baba nĩ agũthiĩ kũrenga one cia rũhĩa kĩrara gĩthaka yagũire mwĩrĩ wakwa ko kau nä ruo rå gũcenia thogore ndanjĩtie ndĩre thukuru gũcenia thogore ndanjĩtie ndĩre thukuru mwarimũ agĩthomithia na niĩ no aragia nginya njogo ä ya kano mwarimũ agĩthomithia na niĩ no karanĩre ndia rä u nä we kå ragia ona rĩngĩ mwarimũ oririe kĩũria akĩũria atĩrĩrĩ njogo ĩrĩa yakũgire hĩndĩ ya Jesũ yarĩ yaũ na niĩ tondũ no mbembe ndathandũraga ngĩmwĩra no nga ya hĩndĩ ĩrĩa ya kanũ Asante na Karo the Newcomer ngehoka atä rä nä wakigwa rwä mbo rå nä wa må ndå wä tagwo Jege nungu o rå hä a rwa hiti Etagwo rå rwa hiti. nä guo rwä tagwo Ndiä taito ya ruo. Mũini ndĩ mũĩ. nä we cio Ndiä taito ya ruo. ona ndimwä rä gä te ndikoka komende ciatigire kå rä a Njage nugu ndatigä te rä arä campaign trailer-inä ya må ndå gwä two kä ome arabu ndiå rä a kwacokire magwätåka kå rä a kandararä ndimenyaga kå rä acokire kå ingä marima marä acokire kå ingä ra nä taguo nä nungu no ä gä coka marima acokire Nyandarua. nä Jege He's also a good MC. I'm telling you, he's a Yes, good he's a one. very He's good a good MC. one. He's a good one. He's a good one. Na maundu marathie manyihite by the way thikũ icio na gwĩka atĩ niĩ ndirĩ ndĩramenya by the way kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nginya igongona rĩa bata ũraigua atĩ eheria hu MC atĩ weitha wa ngotho ithe to kå rå gama gwä ta andå kũrĩa kwa mũikari nĩ warutire wĩra mwega mũno eheria hu MC tamaka bajeti ĩkarengwo na tondũ MC rĩu thikũ ici nĩ wona atĩ ndwĩtana gwekagĩrwo MC ũkona ĩkĩrĩrwo 5,000 kana 10 thikũ ici MC nĩwona ĩkagĩrwo kuma 50,000 gũthiĩ na igũrũ exactly rĩu ũkaigua atĩ no cieherio nĩ cireherio ũkaigua no cieherio nĩ cireherio yes nĩ cireherio gũkerwo atĩrĩrĩ na tondũ gũtirĩ na andũ ageni aingĩ mekuo rĩ in fact ũiguaga kuoria atĩrĩ okay fine na wĩra wa MC pase thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ ũrĩkũ ĩhĩ nĩ ũndũ wa gwĩtongoria nĩ ũndũ wa ũhoro wa kũrũmĩrĩra mathaa na kũmenya nũ ũkwaria thutha wao wĩra ũcio ũgĩkĩrutwo nĩ ithe wa Kenya akĩruta wĩra mwega mũno kanitha-inĩ na nĩ party itũ why should we look for somebody else ona nda sekondi aikorwo you see igongona ritũ nĩ igongona tũtirenda atĩ ũhoro atĩ wa mathekania kana andũ mathekania mũndũ ramenda me YouTube ũgũigua kwaria ũguo ma Ngai ũkaigua atĩ nĩ nda sekondi ithuĩ tũrenda mũndũ by the way ũgatũtwarithĩria igongona kuma harĩa tũkambĩrĩria
and we also need maturity kind of. Yes. Ona andu agicagi ni so much interested na no horo cio ukate makene ati na matheke. No we tutingitura oguo. He mundu raigo oguo tutingitura oguo. Yes. I tend to think either wa mwaniki he can handle that and then ni njui gutire mundu tonete wira uria akoretwo akiruta. Ni atutongoreirie igongona wega muno. Exactly. Urathi wakora magongona maigo gutire mundu wa guthekania comedian ina ri kou. No ayumerire. No muthuri tu rarugama kauga na mwari ucio ngi uri oroka ni muthuri wa itura riri na ngwenda gwita ithe wa Kamau uka nigetha ugeithia andu aya no kimere mitaratara ria twi nayo na twauma hau by the way ni ngwenda kugweta ati MC ekuhura nyimbo igiri ahure nyimbo igiri DJ ahure nyimbo igiri DJ ahura nyimbo igiri ni ngucoka nugame oha na we DJ wanyona uhorie rwimbo ti DJ ati ndagu akigambia nyigi chake waketie njoyaga na kero iria ahura exactly athi akamwehera gutu-ini na unaona igongona ri turiri uhure nyimbo ruria rugaga mami no wakiriari waguthekania guku uguo kira-ini ri riu itakuwa ya street kana ukarugamaga tu ukerecord ukekira YouTube na gukwaga ni anogu ni pia icio kuoneka ta mundu araria mbeca cia tundu mundu tari rĩngĩ waruta wĩra ũcio ona nĩguo wĩigua mũndũ oria atĩ mũramũrĩha mbeca cigana. MC araugĩte nĩ tũrarĩtie nake araugire mũico anoire 8,000 ate araugire no oire 8,000 cio Uganda kana cia Tanzania. Oye gari cia Tanzania igota sama ina mazi mundu anjite agakwira ati kana amurihia bia akure kana we na ini ukona group yaku ya idia ria muthia nao na andu aguthekania ria muthia nao ucoke uthie kamiti-ini ati u demonstrate uria ugathie gwika igongona-ini ria maundu macio marathie mathirite andu mathire kahiu aca bathi meheretie kiria close iyo irathie eherete na makoya andu especially awonaga magongona-ini acio nio maroywo ati mutinathie riu ati nikio urona njage nungu akiaga tondu kuria mungimwita ri ndaroneka turathire uthoni wa mambo hakuhi ona ndinamenya wega MC arari u o mundu araimbira gukaiga ni MC utiari guthekania aca ni guka protocol ni kurumirira ni ng'ania urakuma ng'ania ni woraria nake ng'aniarie koguo ni program irarumirira ti hau ti comedy exactly kana jokes ukahererwo ni mundu ukaigua kwira atiriri ukaigua kwira na warike kuga uguo rauga ri weta Martin wa Janet ni ndamuona no mwire no kugeithania tu ukakiuga aya ngugaga mundu uyu wihanitwo yaine muno na karibu sana Martin wa Janet ukanigetha ukigeithia andu ayo nawe we wanja we uramuhorithiria ruhi we nduri MC onawe uthiite kugeithania ukagera kai tumuhurira ruhi agiuka obunengera baiko wira MC ugaikara thira kagatigwo okete ucio ngi ukaigua erwa atiriri ukaigua na wite mugai wa Njoroge ndia tonya wite ndakarie muno ndakakĩrĩrwo rwĩmbo nĩ DJ ahutie tu nyĩmbo ciake ithatu iria athiĩte rwĩmbo tigekĩrwo nĩ DJ makĩrĩkia hau Germany agoka ho akauga nĩ tũthiĩte o wega na nĩ tũthiĩte haikuheana iheo na nĩ tũthiĩte hakuheana iheo mũndũ wĩna kĩheo gĩake rĩu oke na ndĩ ngugaga atĩrĩrĩ nyina wa Mũthoni uke rugame haha na ithe wa Muthoni onake rugame haha Muthoni na mundu gwitwo muratawe Mwangi kana muthuriwe Mwangi oke marugame ha mambiririe kwamukira iheo ni uguo ukaigua magitwo na maritwa njuguna kauta imana kiheo we na baza ni iraneanwo maira macio ma mundu gwitwo MC Gitowero ri riu ni irabu
na irabu na kumacoke na makoya karaini kangi nigetha manyihie nginya kosti magegwita ri to muini okate ukoya microphone ukamba ukaguthira andu njuku mokaga mekireirwo uyu akirikia kuina ao DJ ni akoragwo next no raina no rathie stage magoka makahurirwo aini ta thate othe back to back kuonia MC no ainuke ukaniko home MC athi ari kuga mundu uma na kindu akurehagira muini uri lounge ucoka uria nugu athire ku agacoka macinani akarime waru thinya ndaro athi arime waru waja bagogona mama andu ahonoku reke ngwire ma kai ekoni uhiki urabangwo wa mundu wa kanitha tuge othio kagwete ngoni wa thita au ate no MC oke kwete 200 ate igioka na njuke na timu yako na indo ciakwa kuhe 300 njuke na sound na njuke na timu yakwa na MC na DJ na sound 300 ndimurihitie uguo ndimurihitie wega no ni sawa na ndweka nuko gweta uguo by the way umefanya vizuri sana na nitwake na by the way tuhete information hiyo now we'll be able now to work around it. We'll get back to you. Ithuĩ nĩ tũgũgwĩta. Nĩ tũgũgwĩta. Igo wewe kamĩtĩ-inĩ wetirwo ũthiĩ kamĩtĩ-inĩ mũthenya ũcio. Nĩgetha ũthiĩ makwĩre tondũ marauga nĩwe marenda. Yes. Ũkaigua nĩ tũgũgwĩta. Tũgũgĩikara rĩu hau. Aca ndũĩ no ũkiumagara ũgĩthiĩ ũgĩeterere thimũ. Ũkaigua mwega atĩ ũcio nĩ arenda kũgetha kũrĩa atahandĩte. Na niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũringa kĩama. Oingĩ ũgakorwo kũrĩa kambĩrwa. Thoni wa Royce na James no nginya ũgũthiĩ na mbere. Na ndũngĩrũgama atĩ nĩ tondũ wa MC. Ndũngĩrũgama nĩ ũndũ wa MC. Thoni ndũngĩrũgama nĩ ũndũ wa MC. We mũtukũ rĩ twaria ũhoro wa mabiũ rĩ. Ũtangĩrũgama ithenya rĩu. Nĩkĩo ũtangĩhota gwĩka hau. Nĩkĩo ũtangĩhota gwĩka hau. Na ndũkĩrĩ thoni cia maitho ta ithuĩ. Exactly. Na igongona by then kũrĩ twarithia kũringana na ũrĩa rĩroka. We nĩ tũkuonete ũgĩtwarithia magongona maingĩ. Na ũkarũgama ithenya na ndũrĩ waga mĩario ndũrĩ waga ciugo cia kuga. Mũndũ agũkua atĩ 300 haha. Ucoke nawe kogo nĩ kuga kuota ya budget nĩ ũrarĩa na igua andũ matirĩte kĩndũ ya nginya nguo cia mũhiki tingũre ũkaigua mũndũ ũngĩ aguoko igũrũ hau thutha akauga nĩ kugaga atĩrĩrĩ hau ha MC no tũgerie mũno kweheria reke tũheherie piũ ona ũhoro ũcio wa MC no tũweherie na ngũcoka ngauga atĩrĩ hĩndĩ twarĩ na kũu kũrĩa kĩrĩa rĩ na kũrĩa Kĩmende rĩ rĩrĩa twarĩ na kũu he mũthuri tuonire kũu wĩtagwo Njogu kana ithe wa Mũmbi na niĩ ndonire ona Saudi yake njega tondũ nĩ atwarithirio thoni wa mũthuri twarĩ na kũu wega Saudi ĩyo na ndarĩhĩtie mbeca nyingĩ Saudi ĩyo Saudi ĩyo we etĩtie 15,000 ona ndacekondi ũkaigua mũndũ kaiga atĩrĩrĩ namba ya mũthuri ũcio no mũkorwo nayo nĩ njũĩ mũndũ ingĩtia na mbere atumĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ ngũmũhe tondũ ndamwandĩkĩra message ũkaigua kwerwo atĩrĩrĩ na gatagatĩ ka mbeca icio 15,000 rĩ mũthuri ũcio arĩ mwega mũno tondũ nowe warĩ nginya DJ o icio mwene indo icio no arĩ DJ na arĩhĩtie 15,000 whole package andũ makonektaga thimũ na Saudi athakaga na Saudi na thimũ mũndũ ũcio nĩ mwega kaĩ kũndũ kũu tũkahũra nyĩmbo cigana tũrabatara tondũ tikĩrĩ na mũthenya mũgima wa nyĩmbo andũ arĩa makenda rwĩmbo hwaĩ-inĩ rĩ harĩa tũgathiĩ hwaĩ-inĩ na kũu kĩrabu kĩu nĩ gĩkoragwo na DJ kũrĩa tũrabatara rwĩmbo tũrabatara nyĩmbo 2 tu kana 3 amwonire ũrĩa ũthoni ũcio atwarithirie wega ũkaigua maiga atĩrĩrĩ wakira ũkaigua wa Royce na Jimmy mwena wa DJ he mũndũ okĩte kũu akamemetagia 300 tũrahũthĩria 10,000 icio 15,000 na by the Saudi yake ĩrarĩ perfect na rekĩraga nyĩmbo ũrĩa tũrendaga wamwĩtĩkagĩra ũrĩa tũramwĩtia kwĩre rĩkinya andũ rĩu ũkarũgamaga arĩa ũgekĩra kamera
ukaringa joke yaku ya stand up ko witagwo MC ngania ya stand up kwa Facebook ukaiga to subscribe kwa YouTube tugakeneko andu matiraga gwitana gukunja ngaragwira ibũrũri ũma reke ngwĩra ati kwenda kũnyihia cost na kata cost anafanya hesabu tarĩu na gũkĩrĩ andũ angĩ mekĩraga nguo cia atumia mathia akĩrĩa mũno arĩa mekagĩra na makuo ũguo na magekĩra makuo na gũkũ thutha nĩ wĩrĩgĩte kũmaigua metĩtwo haha anyengece na rĩu acio nyengece tondũ nĩ agĩkire atĩrĩ arĩa rĩu meĩtaga macokire kũhũthĩra brand ĩyo ndirenda karambramũrire kanyamũ kamũico kandamũrĩtaga itire tene mũno they used to make people laugh yes a lot no rĩu tondũ harĩa na andũ nao ningĩ nĩ magĩthomire rĩu ndũngĩtwo Westlands aca arĩa marahikania na arĩa metĩtwo kĩndũ ta 95% ndĩkĩigua kĩrĩa mũrauga 5% nĩyo ya gĩcagi na koguo ndĩngĩtuĩka atĩ nĩ gũtuĩka considered nĩyo ĩratuĩka atĩ ona gũtirĩ kĩndũ mararehe thĩinĩ wa event ĩyo exactly rĩu na kũrĩa nakuo icagi-inĩ nakuo andũ nĩ mahũtire mũno nĩ ũkoraga ta rĩu Njoroge ĩrĩa twĩtaga MC ũrĩa kũrĩa gwitũ Gaithece ũgakora nĩwe kila kitu nĩwe DJ nĩwe MC na nĩwe ũrarehe tent na itũ nĩwe tent arĩhĩtie package ĩyo yothe arĩhĩtie ngiri 30 package ĩyo yothe nawe nĩ ũgwĩtĩtwo kamĩtĩ-inĩ ĩyo ndĩroganetie 200,000 makorora ũcio nĩ arenda kũgetha kũrĩa atahandĩte ngwĩre no ti gũkĩenda rĩrĩa maũndũ maikarĩte no kũrĩ kũngĩ ũkĩiguaga rĩngĩ harĩa athuri mokaga especially igongona rĩa kanitha ũkaigua nĩ moka na rĩngĩ igongona andũ arĩa we wĩ mwena igongona wĩtĩte nĩ andũ marenda maũndũ macio nĩ kũrĩ by the way wanaku na ambao wanaweza garamia there are people who are going to go for it yes no rĩu maũndũ ma marathi manyihĩte tondũ nakuo kwĩna andũ meyumĩrĩtie here and there they are not so good and they are not very bad and matirenda maũndũ maingĩ aca ũiguaga okorwo nĩ ta ũhoro ta ũiguaga atĩ ũthoni kana ũthoni kana magongona ma ngurari ũkaigua MC no agwĩka atĩa hau na mũndũ ũrĩa mũrutwo igongona eho rĩ mũgongoni eho MC akĩrĩ wake ũkaigua maũndũ-inĩ macio by the tũgetho mũndũ wa mũciĩ no gaka atwarithie ithuĩ to kũmenyithania andũ tu no kũmenyithania andũ tu na ona kũmenyithania andũ rĩu thikũ ici gũtuĩkagwo no andũ arĩa makuanĩrĩirie andũ macoke maingĩre nyũmba angĩ tũmatige na DJ ũcio nĩ wa thimũ ekagĩra mix athiĩ YouTube akakorwo downloadĩte acahũra mix ĩmwe akamĩringa akamĩnyithania na indo ciake okũu thĩinĩ ũigua DJ Karonji na to Karonji ũcoka ũkaigua igatĩrĩrĩ ũkaigua gwakiro ũkaigua igatĩrĩrĩ nĩ tata thimũ yaku ĩno yakwa nĩyathira mwaki